ITUA ria igoti inene rikiuga igoti ria waki wa nyumba ria gicunje kimwe turuma ithano hari igana ria riri thiini wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni mugaru na gatiba na ni rirathutũkania andu aria mandikitwo mawira ni rirumurite mawoni matiganite ona gutuika aria mandikitwo no meguthie na mbere na gutinio igoti riri nginya tariki 10 mweri wa Januari mwaka ukite. Kurumirira ITUA riri President William RUTO ni eranĩire gutia ITUA ria igoti no wakinyiriria itemi riria tabarĩra ĩno ĩnyitĩte harĩ guthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ munini wake Rigathi Gachagua ũrĩa ũrĩtie rũhonge rwa magoti gũtikahũthĩke kũharagania tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do, so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge. Much as we respect the independence of the judiciary, I want to request our judges to exercise judicial discretion and not sabotage that program. Gachagua no ogete thirikari ni irakũrana wiyathi wa rũhonge rwa magoti no na gũkĩrĩ ũguo ni oritie majaji manyite mbaru tabarĩra ĩno ĩrĩa muoroto wayo ni gũtigĩrĩra aria maikaraga mataũni-inĩ ni magĩa na cikaro. Thousands of young people today who are now engaged in a housing program. That program would dignify the people of Kenya. It is the desire of every Kenyan who live in an urban center to own a home one day. And all of you here, that is your desire. Ino ni imwe ya tabarĩra iria thirikari ya President William RUTO ĩkoretwo ĩkĩrĩire muoroto arĩ gwaka units cia nyũmba 200,000 o mwaka. The affordable housing is one of the most thoughtful strategies of our administration. One, to dignify people. Shelter is a constitutional requirement. We want Kenyans to have shelter. Ona gutuika muingi no guthie na mbere na gutinio igoti riri mwena wa thirikari ukiheo thiku 45 gukorwo icenjetie na kurunga icunje iria iri mugaru na gatiba iri ni ITUA aria mandikitwo mawira maiyukitie na gikeno makiuga hena mwihoko wa igoti riri kweherio kaimana. Nimefurahia manake tunalipa nyumba ambazo sisi wenyewe hata hatuishi na hatujui kama ni guaranteed ama si guaranteed. Kwa inafaa serikali ifuate katiba, itekeleze katiba jinsi inafaa. Tuende kwa umma tufanye kitu inaitwa public participation ili kwamba tuweze kujua ni watu wangapi wanaunga mkono na ni watu wangapi wanapinga. Magoti ni maraingi bitu wa roko na riu urathi ukatinywa giki ukegoti ni ongerirwe uithi kugura mutu kakora ni wongerirwe uithi kuribira mwana bici kakora ni wongerirwe magoti maraingi bitu makakora mema ingi muno na ni twake na tuire ndoboro wa makoti askari ya shemerwo mweno uyu na gukungira mweno uyu ungi na koguo methuthi macemanie mukenya no ekuhinyiririo na njira ingi tondu thirikari ikitikira gu survive itari mbeca. Igoti ria nyumba riambiriirie kurutithio wira mweri-ini wa Mugwanja mwaka uyu.